Nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Catholic wa St Peter St Paul Kamakwa mwena wa Nyeri rĩa sako ya biacara kũrĩa ĩtugĩte andũ makĩria 2,000 na thigũkũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩno Kamau Njamuku akiuga makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gũtuga aikari aya kuona bũrũri-inĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ ma mĩikarĩre na wagi wa mbeca. Mũraririkana andũ amena ng'aragu, Ngai witũ aromaramĩria mĩhaka na mũigega na nĩtũkenete. Twaigua tũkenete ũndũ nĩ ũndũ mũnene tondũ titũona ũguo Kamakwa tuonago maparici marĩa mangĩ. Nĩngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha thĩinĩ wa Kamakwa nĩ tondũ biacara sako nĩ tũreheire maũndũ mega ma gũtũhe irio na no twetereire meke maũndũ mega nĩ tondũ Ngai arĩ nao. Arĩa magunĩkĩte na thigũkũ ĩno makĩria akũrũ makiuga aingĩ matirarĩ na ũndũ wa gũkenerera mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Nĩ gũka gũteithia na kũhe thigũkũ andũ arĩa othe tũreciria mataikaire wega thĩinĩ wa ũtũũro, na koguo twĩna matanya ma gũkorwo tũgĩteithia andũ mĩciĩ 2,000 na ũngĩtara mĩciĩ 2,000 no one nĩ andũ aingĩ mũno makĩria, na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tũgwĩkaga no tũhotete yuma climax ya maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Fatĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ĩno Paul Kimani akĩũria arĩa marĩ na ũhoti gũtuga a Kenya arĩa ahinyĩrĩrĩku mĩtũrĩre-inĩ. Oya nginya andũ arĩa angĩ othe matanaheirwo na indo nyingĩ maririkane ti mũndũ wothe mũtanahĩre. Kĩndũ kĩrĩa wona hita gĩtarĩ kĩa bata mũno mũtu ũmwe tu tokorwo no ũtũme mũndũ akũngũĩre na njĩra nene mũno makĩria. Koguo tũkera biacara sako asante sana na tũgakĩrithĩria andũ othe a itũũra rĩrĩ rĩa Kamakwa thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ yurunira. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.